Bũrũri ĩkoretwo ĩkiugwo nĩ ataaramu a ikonomi ya mũrigo wa thiirĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũhatĩrĩirie ũgayania wa kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria a Kenya motungata matiganĩte rĩu nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi. Domestic debt is now higher than the external debt. It has always been higher, but is now slightly higher than it has been in terms of percentages. Mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya Senate, minista wa kĩgĩna augĩte atĩ thiirĩ wothe wa bũrũri ũturanĩirwo hamwe nĩ tririoni 11.49. Thiirĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tririoni 6.16 na wa kuma nja wa bũrũri nĩ tririoni 5.33. Kenya ina thiirĩ wa bengi ya thĩ wa ciringi tririoni 1.86 na bilioni 652 nĩ ngombo cia kuma bũrũri-inĩ wa China. Ũkĩringithania na GDP, thiirĩ ũyũ nĩ gĩcunjĩ kĩa 63.8 harĩ igana. Rĩrĩ watho ugĩte atĩ thiirĩ wa bũrũri ndwagĩrĩire gũkĩra gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa GDP. So to me this report, Chair, is actually irrelevant. Order. Just hold Chair, on. Hold on. Order, No, hold on, madam. Please. Let me just guide. Just hold on. But you know, you cannot just put on record and say a report is irrelevant. No, when allow me to present my case. So that we Madam can be able to Tabitha, stop interrogate the ring-fencing or report. defending. Honorable John can defend himself. I'm not defending. I'm just trying to No, allow. let me say my case. But you just walked in. You should No, look at the report I was that here. the I went minister for has another presented. committee. Stop stopping me to do my job. This is a problem with us. Okay. Allow me to make my case. Onyonka. Order. Onyonka. You don't have to shout or bang. You've just served the purpose you've come in to do. Okay? Let her defend the system. Rĩu thirikari yugĩte atĩ na mũrigo ũyũ wothe makinya ma naihenya ma kũgitĩra ikonomi nĩ gũthinga marima ma ungumania, gũthinga mathenya ma ũhũthĩri mũru, wũitangi na wanangi wa indo cia mũingĩ, na wa mũthingi gũteanĩria mahũthĩro mothe matarĩ ma bata. Mũgarũ na ũrĩa ataaramu makoretwo makiuga atĩ ikonomi ya bũrũri yerekeire gũthingitha tũgĩkinya mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, na aruti a wĩra a thirikari makaigua ũritũ ũyũ mambĩrĩria gũcerithĩrio mĩcara yao. Minista wa kĩgĩna anyitĩrĩire atĩ dalili ciothe cironania atĩ ikonomi ya Kenya nĩ ĩhandĩte, na nĩkĩo harĩ mabũrũri marĩa merĩtwo atĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũremwo kũrĩha mathirĩ mamo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Kenya nĩ yarũgire ngero ĩno. However, given the planned and liability management operations, we expect to reduce the cost of debt service and therefore create room for lower debt accumulation, resulting in better outcomes by 2029. Gũtekũmakania mwena ũrĩa mũndũ arũgamĩire ndereti-inĩ nditũ ya thiirĩ wa bũrũri harĩa meciria mothe maragomanĩra, nĩ harĩ gwĩtĩkanĩria atĩ nĩ harĩ na bata wa kwarĩra mĩtaratara mĩarie ya gũtigĩrĩra atĩ mũrigo wa thiirĩ bũrũri-inĩ nĩ wahorohio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.